Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas ari muhari-ini wa mbere wa gũkũra mwana wa kahĩĩ kuumana na ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũrĩa anake monganĩte kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri nĩguo maheo mataro. Kũrĩ ũguo, ni arugũrĩte mũbango wa kũhe anake irio mwena wa South.B na gũteithia anake arĩa me mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia na kũmatwara ceceni-inĩ cia kũmatara ũrĩa mangiuma ũgwati-inĩ ũcio. Community-based rehabilitation is an internationally accepted practice in rehabilitation that encourages the involvement of community in the rehabilitation process and the easier reintegration of those who are in drugs and who get treated. Anake ni morĩte methemanie na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na mathondeke mũtũrĩre wao, kũrĩ arĩa metĩkĩrĩte gũthiĩ ceceni-inĩ cia kũmakũra kuumana na njohi na ndawa morĩte kũruta wĩra wona mauma ceceni-inĩ icio. Lazima ubadilike kwanza ndio uanze kufikiria maisha yako, si ndio? Uanze kuangalia siku moja utatafuta msupa, mujenge nao hao, mukae pamoja na watoi, si ndio? Anake aya ni merĩirwo mawĩra matiganĩte ta waki wa nyũmba iria irakwo nĩ thirikari nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kwĩrũgamia hamwe na gwaka bũrũri. Katika mpango wetu wa kujenga manyumba, hapo ndipo ajira iko nyingi sana, kwa sababu tunataka watu ambao wa mjengo, kuna plumbing, kuna electrician, kwa kazi kabambe sana. Siyo kazi mnaweza fanya ya kujenga kitanda na kuchenga viti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki.